please. Nato vijana bermika. Thank you. Madani arogo show. Nikenda tumote kutwara na wega. Please. No nyende tondu twina itenyinge nikio turera andu itu twendete muno a content komo hota kwehehera tondu family ningi na iticio ikuna cio marero maikarire koguo mungehehera nigetha family ikare thi tuhote guthii na mbere family ikarite thi ona mwena ndireciria hakoragwo ite na imwe nicikarirwo ni atungatiri riu inyuĩ nĩ mũrareka kũnjathĩkĩra na nĩ inyuĩ ndĩrera mũrathika nginya family arĩa maikaire thĩ one rĩu ũguo one ngaruria gũtigĩrĩra matiroka haha ũũ andũ aingĩ arĩa maikarĩte thĩ haha nĩ family na kũrĩ family nginya angĩ marugamĩte tũreke maikare thĩ tureke maikari aingĩ nĩ marirĩte mũno na no mararĩra maheo gĩtĩ maikare thĩ na manyitĩrĩrwo ndĩrona Taj na no twage gũthiĩ na mbere mũno Taj atakĩrĩ haha oh thank you nĩ wega haya thikĩrĩria please. Thank you, Mona Chairman. Thank you for inviting me. Haya, fikiria nataka tu kusema jambo moja. Lakini amejalia na Gikuyu. Sawa. Lakini amejalia na Gikuyu. Tulia hili. Tondu ya mwili wa Betibana. Kinyaria tuli live. Kinyaria all the tuende di mwiguru. Shode management marauga kigo giki makuna wende di mwiguru shode ndiko dirito etatekana nyoku na ndenda tukumwihoya na gitio ona korundi mundu wanyu tungindikira kuhaniro kana tikuo koguo ndenda twambiririe na life ino yakwa mwiroreri ni twakorwo tukiona mwiri wa Betty Bayo ukirutwo kuria Kenyatta Hospital na wakorwo ukirehwo KU Referral kuria moshari na riria mwiri ucio wakorwo ugikinya ku ni wakorwo na mehaririria ona nyingi the close friends and even the relatives ni makorwo makiona mwiri wake mario andu a mbere na riria gwagikorwo gugikinya ati mwiri ni ukuhingurirwo andu aya angi kana muingi ukorwo ukimuona Karangu ni akorwo akiuga ni tondu wa state area Betty Bayo ari thiini wayo camera kana andu othe a media aria meku the content creators makorwo makihoria camera ciao of which I don't know the state akimanisha state akugaga state iriku no undu uria tuini ati mwiri ukirutwo from one mortuary to another ukoragwo wi thiini wa body bag na kaingi mundu thiini wa body bag akoragwo and I'm sorry to say mutikagwe na njira njuru akoragwo njaga na koguo dinauga Betty Bayo auma njaga no state area akorwo akiviewwo nayo Betty Bayo dauma ithanduku thiini ni handu akorwo akigirirwo niguo andu mamuone ekirite nguo no mundu wothe wa media kana mundu wothe wa social media yuma very easy muno gukorwo akihura mbica kana go capture mwiri wa Betty Bayo
tondu mundu wigireirwo iguru assume ni muranyita ni toria turonire baba akionwo kuria parliament kana mundu ta Kenyatta uria mundu igagirirwo iguru. It is very easy go capture bisa ya mundu ucio, na ni tondu wa guteithia Betty Bayo, na nyingi ni tondu wa gucaira family na arata a hakuhi ake. It was wise attendant, arata ona nyingi family makoro makiona ni wega gutikahurwo bica, gutikoyo kamera, ona korwo andu aria matagwikinyitie kuu nimo mana wendi munene muno wa gukorwo makiona Betty kana makiona what is happening mwiri wa Betty ukionwo. No ni tondu wa maundu mau ndakorwo ngitariria ni ndona ni meka kaundu kega muno, tondu tungiakorwo tugisacureterwo ni bica cia Betty kana video cia Betty arikite gukorwo ahurukite. No na nyingi Karago ni akorwo akigweta ugatiri ya muico guthii kuona Betty. I am assuming akiuga uguo arauga ni tondu kwina mehaririria ma mathiko, na koguo andu ni makamona wega muthenya ucio wa mathiko akirutwo moshari. No njigwe uru muno thutha wa andu gukorwo makirwo mahorie thimu ciao, mundu gukorwo very insensitive, tondu ni gukorwo na andu they don't care, matire remorse, matifiragi uri andu angi marafeel. No ukore kwi mundu ukurekodi, kwi mundu ukuhura bica na ambie kumisirculate thiini wa social media, of which ucio ni mundu utari na mitugo miega, tondu ukanitio ndu ndwagirwo gukorwo ukiwika, na tukuhoya ati gutire mundu ugukorwo akioya ikinya tari uria gukorwo insensitive agithi na mbere kuoya bica ya Betty Bayo ona gukananitio. And I'm still sending my sincere condolences kwiri family ya Betty Bayo, ciana ciake, muthuri wake, mamu wao, arata othe a Betty Bayo kuma guku kwa Kit Infinity. Turahoya Ngai endelee gukorwo akimumiriria. Asanteni sana.